Maabitha a komishoni ya ithurano na mihaka IEBC kuma mwena wa Laikipia ithũĩro nĩ mateithĩrĩirie gũtabanio kwa ithurano cia kanjo ya arutwo thukuru-inĩ wa Nyahururu Elite School. Abitha wa IEBC mwena wa Laikipia ithũĩro Teresia Mithamo augĩte komishoni ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria gũthomithia aikia a kura maũndũ matiganĩte megiĩ ithurano mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano, mweke ũyũ rĩu ũgĩkinyĩrio arutwo a thukuru. Uria tukite gwika ni kumaruta wa ni tumekithagia voter education tari ni tuokite Wednesday kumathomithia uboro wa ithurano uria ithurano ciikagwa the process yonde mutaratara kuma kiambiriria nginya mwico uria mundu agirwo ni gwikia kura no ni tumathomithagia ono ubata wa gwikia kura kurugama ithurano ni kiboto kiao gikatiba. Ithuĩ nĩ ciana tũraharĩria tucihe experience yo ũtongoria na tumarute mĩtugo mĩega thĩinĩ wa ũtongoria. He kĩndũ tũramaruta kĩretwo responsibility na mwana atuĩka responsible kwanjĩrĩria thaa ici egũkũra arĩ o ũguo na koguo nĩ magatuĩka atongoria mena ũigĩrĩrĩku mũkinyanĩru. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ John Mburu agathĩrĩria mĩhang'o ĩno akiuga nĩ hete mweke arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ ithurano. Bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ electoral systems nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya kũthura atongoria ao na magĩe na gwĩtĩkia kũgĩa na gũtrust the elections body tondũ nĩkĩo na organizations iratwĩta ona mathukuru nĩ tondũ nĩ maramenya atĩ commission ya IEBC nĩ ikoragwo impartial itiegemagira mwena wothe na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo build ĩrĩa twĩtaga trust. Tondũ nĩ tũrenda ciana citũ imenye process ĩyo na thĩinĩ process ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩao gĩa CBE. Koguo ciana ciamenyera gĩthurano gĩkĩ ona magĩkũra no magakorwo na ũmenyeru na matigakorwo na stress. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga atongoria nĩ macagũrwo arĩa angĩ magũa ũgakora mũndũ ndanaiyũkia kũhotwo gwake. Ithuĩ tũraruta ciana citũ atĩ kwaga gũtongoria ti kũhotwo atĩ kĩndũ kĩngĩtũma rũciũ rwaku rũgĩe nduma. I will try my best to fulfill my promises and adhere to everything in my manifesto. I will do my best to provide a productive and conductive area to grow both socially and spiritually. I believe you have chosen a leader who will lead this magnificent school with integrity, accountability and honesty. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ Anicet Mukasa nĩ athurĩtwo ta president wa kanjo ya arutwo a thukuru ũyũ thutha wa kwĩmathĩra kura 156 aumĩtwo thutha nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ Gladys Wambui ũrĩa ũiyũkĩtie kura 113 na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.